Siri. Hakuna siri pale. Yes. Ndani ya nduma. Ririkana mũndũ ũcio. Kuna siri ndani ya Ĩgĩte nduma. Kuna siri ndani ya nduma. Tagwanga Bishop ndamũririkana rĩtwa wega. Aigua ndĩreka kũmwona gũkũ social media ambĩte gũkĩiga thĩ. Ndĩreka kũmwona gũkũ social media akĩigĩte thĩ. No nginya gĩkĩiga thĩ tondũ nĩakiugire kuna siri ndani ya nini? Ya nduma. Ya nduma. And it was all about money. Yes. Ya pesa pesa pale. Ilipeanwa mahali. Rĩu nake Israel Yes. Mbonyi araiga akona siri. Ena hitho. Kuna kitu ambayo anajua na the other day ndakira ngĩciria atĩrĩrĩ, he karũgano kaheanagwo ka ũrĩa nyau yokire gũikara nginya nyũmba. Ndiũĩ kana nĩ ũrakaigua, tondũ nyau tene was a wild animal. And then it happened atĩ nyau nĩ ũndũ wa gũkorwo ĩ vulnerable na ĩ kanyamũ o kanini rĩ, ĩgĩgĩciria nĩ gwetha arata. Ah, nĩgetha ĩgagĩkoragwo ĩkĩrĩ ngitĩre. Na rĩu ĩkĩona mũrata ũrĩa mwega biũ wa gũkorwo me hamwe, ĩgĩciria nyamũ ĩno ĩtagwo njogu, ĩ tondũ njogu nĩ kĩrĩ hinya. Ĩgĩciria ũhoro wa nyamũ ĩyo ĩtagwo njogu na makĩgĩa ndũgũ na magĩkĩambĩrĩria gwĩka atĩa? Gũikarania. Gũikarania. Na hĩndĩ ĩmwe njogu rĩ, maikaranĩtie ũguo, gũka mĩrũthi yarĩ mĩingĩ mũno, ĩkĩnyita njogu, ĩgĩka atĩa? Kĩũraga. Ĩkĩũraga. Nyau agĩkira akĩona rĩu kũndũ gũkũ nĩ kwarehe thĩna. Ũguo rĩu gwaikara. Rĩu agĩkorwo ũguo nĩguo gwathiĩ, no thondekire ndũgũ na kĩndũ gĩtagwo rĩu mĩrũthi. Tondũ nĩyo yakĩũraga ũrĩa ũkiuma ndũgũ nake. Rĩu rĩ, hĩndĩ ĩmwe nake mũhĩti wa trophy agĩũka na mũcinga. Wanyita? Akĩratha mũrũthi, ũgĩka atĩa? Ũgĩkua. Mũrũthi ũgĩkua. Nyau agĩkira akiuga atĩrĩrĩ, Ngĩikara na rusa. Reke nyume mũndũ kĩ? Thutha. Mũndũ thutha. Mũthuri ũcio akĩruta kĩndũ gĩtagwo mũrũthi rũa na agĩcoka akĩoya mũcinga wake akĩigĩrĩra kĩ? Kĩande. Kĩande. Akĩambĩrĩria kũinũka. Nyau ĩkĩmwĩra mũthuri, "Reke twĩke atĩa?" Reke tũtwarane. "Reke tũtwarane." Ĩkĩmuma thu Ĩkĩmuma thutha. Ĩkĩmuma thutha. Makinya nyũmba rĩ, ĩkĩona he mũtumia wauma nja, nĩ amũkĩra mũcinga na amũkĩra kĩ? Rũa. Rũa rwa kĩ? Rwa mũrũthi. Rwa njogu. Ah, rwa mũrũthi. Nyau ĩkire akiuga, "Ĩhĩ." Ndigĩikara rusa. Ĩkona nyau na atumia me ndũgũ. Ũguo nĩguo nyau yokire nyũmba. Nyau no nyamũ ĩrĩa wonaga ĩkĩhungura gatagatĩ ka magũrũ ma mũtumia. Kĩũndũ kĩa mũthemba ũrĩkũ? Ĩingagĩrĩra mũno, ĩgathiũrũrũka ũguo, ĩgacoka mwena ũyũ ũngĩ ĩgiritĩtie. Ũguo nĩguo ĩkaga. Rĩu ũngĩciria ũhoro wa rũgano rũu rĩ, no ũkire wone hihi ta Jesu Kristo ahĩngĩcirie andũ. He percentage yatuĩkire ya kũhĩngĩcĩka, arĩa mataumire mamũmenyete wega ta Ayahudi, tondũ rĩu rĩ, mũndũ ũyũ rĩ, nĩ mũndũ ũrariũkania. Nĩ tiguo? Yes. Nĩ ariũkirie andũ atatũ. Nĩ ahingũraga andũ maitho. Nĩ ahonanagia mangũ. Nĩ ahũnagia andũ. Nĩ ahũnirie andũ. Ĩ kĩndũ kĩa mũthemba ũcio. Nĩ ageragĩra maĩ-inĩ. Nĩ tiguo? Maũndũ macio mothe rĩ, mũndũ ũcio we ũmũmenyete na ũkamuona ũguo rĩ, ũngĩcoka ũmuone akĩhũrwo iboko akuithĩtio mũtharaba rĩ, Na no wekĩte maũgegania macio mothe. Ndũkũhana o nyau ĩyo. Wĩyũrie ciũria itarĩ na anja. Yes. Yes. Wĩtĩkio waku no nginya ũkorwo ũrĩ igũrũ mũno. Nĩ egũgũthirĩkania mũno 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 makĩria, simply because angĩkorwo mũndũ ena power ya kũriũkia ũrĩa ũngĩ ũkuĩte, ũkuĩte for 4 days, like Lazarus, 4 days, akamũriũkia nginya erĩtwo atĩrĩ, mũndũ ũcio kuma ĩrĩa twamũikirie mbĩrĩra-inĩ nĩ aranu Nĩ aranunga. Nĩ aranunga. 4 days. Ũgacoka na wĩ hau mũcemanio ũcio. Na nĩ inyuĩ mwathikire ũ? Nĩ inyuĩ mwathikire Lazaro? Ĩĩ. Nĩ ti inyuĩ mwamũthikire? Ĩĩ. Eh, Na koguo nĩ confirm atĩ nĩ ma nĩwe na nĩ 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 akuire, nĩ akuire, nĩ akuire, and you know it. Ĩĩ. Ũgacoka ũkaigua atĩ Jesu nĩ oka. Ĩĩ. Auma itũra rĩngĩ rĩrĩa ararĩ. Ehe. Nĩ oka nĩ wacoka wona waigua nĩ etana. Ĩĩ. Ti Lazaro. Uma kĩ? Uma mbĩrĩra-inĩ. Mbĩrĩra-inĩ. Ĩĩ. Thĩ tiguo? Ĩĩ. Nĩ aima mbĩrĩra-inĩ. Mũndũ wa itũra, mũndũ mũrathikĩte, mũndũ ũroĩ, mũndũ ũronaga, mũndũ wonire akĩrwara na mũndũ nĩma mwathikire. Ĩĩ. And it happened. Yes. Now rĩu nĩ mũndũ mũraranĩria nake. Ĩĩ. Nĩ ariũkio. Ĩĩ. Koguo rĩu wĩ ha? Wĩ hau. Wĩ hau. As a witness. Yes. Thĩ tiguo? Ĩĩ. Ũgĩcoka ũkirakirĩte thutha thikũ cigana ũna. Ĩĩ, ũigua tena hau akĩhũrwo. Ũrĩa ũramũriũkirie rĩ, akuithĩtio mũtharaba akĩhũragwo iboko. Nĩ andũ gũtarĩ mũndũ ũrĩa wagĩa ũhoti wa kũriũkia. Mũndũ ũtarĩ wariũkania. Nĩ wokira uge ai. Uko na siri kweli? Ndani ya nduma. Nĩ egũkũhĩnga. Mũno. Mũno mũno mũno. Egũkũhĩnga biũ. Nĩ ũgũtigwo ũkĩũria ciũria nyingĩ mũno. Yes. Ĩĩ. Ũgũtigwo ũkĩũria ciũria tondũ wa rĩrĩ. Ĩĩ. Tondũ rĩu hinya ũrĩa ũronete na ũnene ũronete na ciama iria araringĩte rĩ. Ĩĩ. Rĩu ningĩ itiratwarana Ĩĩ. na mũndũ ũrutĩtwo nguo Ĩĩ. ũrathiĩ akĩhũragwo iboko. Ĩĩ. Na arahũrwo nĩ andũ arĩa mũtũraga nao kũu. Mũtũraga nao kũu. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩo Na mũtũraga. nĩ ũĩ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe hau ũringĩte kĩama kĩna kũrĩa kĩrĩ. Gũtirĩ kĩama maringĩte. No acio. ũngĩe mwana mwana ũhoro wa kũgerera maĩ-inĩ kũhũnia andũ. We nĩ ũiguĩte tondũ no itũra matũra macio ũkaigua we nĩ woĩ ng'ania warĩ na mangũ. Ĩĩ. Rĩu akoragwo e mũtheru, Ĩĩ. ngothi yake hana ya kana kwagĩra. Ĩĩ, na no ciugo iria ũyaririe. Oh, thiĩi mũkeyonanie. Ĩĩ. O ũguo tu. Yes. Nĩ ũĩ Batimayo? Ĩĩ, ndonaga. Ndonaga. Ĩĩ. Nĩ ũĩ? Yes. Mũndũ ũcio nĩ wa itũra rĩu. Ĩĩ, akĩmũhingũra maitho. Akĩmũhingũra maitho. Rĩu ũcokete ũgakora mũndũ ũcio na nĩ ũĩ ndũkũmuma thutha. Ĩĩ. Nĩ njũĩ harĩ o gĩkundi kĩnene mũno kĩumĩte Jesu thutha. Mone ũrĩa agwĩka, akwĩhonokia. Mone akĩĩhonokia. Ĩĩ. Aga kwĩhonokia rĩ. Ĩĩ. Magĩthiĩ makiugaga a a. Kana tiwe hihi? Aca, Kana tiwe. tiwe ũcio? Tiwe. Ũcio. Ai. Ndũngĩriũkia Lazaro ũcoke ũremwo nĩ kũruta mũtharaba-inĩ. Tondũ ciugo iria kĩrahũthĩrire kwĩ Lazaro ũcio angĩhũthĩrĩire. Rĩu ũtigo wana nyau. Tondũ nyau ĩtĩkĩtie mũtumia. Nĩwe mũru biũ. Nĩwe mũkari. Gũkĩra mũthuri. Mũkari gũkĩra nginya mũthuri. Na mũthuri nĩwe woraga mũrũthi. Na mũthuri oraga mũrũthi. Nĩwe wĩna mũcinga. Ĩĩ. Ĩĩ. Tondũ mũthuri oka mũnengera mũcinga na mũnengera rũa rwa mũrũthi. Rwa mũrũthi. Ĩĩ. Ĩgetĩkia. Ĩĩ, mũtumia nĩwe wĩ mũru mũkari biũ. Yes, kwĩ andũ makire makiuga na romance no nginya makorwo nĩ akari mũno. Ĩĩ. Aya moraga ũcio. Ĩĩ. Acio nĩ hatari kwa usalama. Yes, and they refuse to believe in Christ. Yes. Yes, but their days are numbered. Ĩĩ. Ĩĩ. They are going to meet their creator. Yes, na watapata alikuwa na siri. Yes. Yeah. So getoka ukamwona harĩa in his elegance and his glory. Yes. Hau gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki. Nitendaga gwĩtĩkia nĩ kwarĩ kũrathe. Ĩĩ. Rĩu hĩndĩ ĩyo we nawe rĩ. Ũhana nyau. Nĩ kũmwĩra ũkamwĩra niĩ harĩa tuoranĩirwo nawe no harĩa ndonire ũkĩhũrwo iboko. Ĩĩ, na nĩ ndakuona, kwa Lazaro kwarĩ hau nĩ next na gwakwa. Hĩndĩ ĩyo wariũkia Lazaro niĩ ndagwĩtĩkirie biũ. Ĩĩ. No rĩrĩa ndonire ũkĩhũrwo nĩ andũ ndoĩ akama. Ĩĩ. Iboko. Ĩĩ. Ai, hau niĩ, hau noho wanjĩkĩrĩire kĩrĩa. Ĩĩ, na agagĩkwĩra rĩu we gĩthiĩ mwena ũrĩa, nĩkĩo nawe ũgũthiĩ mwena ũcio. Rĩu we nĩ ũgoya ni burn forever. So, kuna siri. Naigua mũndũ ũgwĩtwo Israel Mbonyi akiwa kuna siri. Yes. Kuna siri na ni kweli kunayo siri kwa wale ambao wanamtumainio Bwana. Na wamwamini. Na arĩa mamwĩrĩgagĩrĩra. Na arĩa mamwĩrekagĩrĩria. Na arĩa, mamũtuĩte mwĩgitio wao. Kunayo iko hapo, lakini hawa wengine ambao wanaamini politician. Ambao wanaweza kuzimia mpaka simu. Yes. Onoko kuna WhatsApp irathiruka huko ya mũndũ ũraragia na Ngai. Arĩa mangĩnita kũgũrũka ti tate. We andũ. Kwĩ andũ arĩa magĩtĩkĩtie ahunjia ao, angĩ metĩkĩtie mawĩra mao, angĩ magetĩkia ateti, arĩa angĩ magagĩtĩkia ona aciari ao, angĩ makehoka mbia ciao and all that, eh? And lakini just know that maũndũ macio mothe no mathire. Ĩĩ, macio mothe no mathire. Nĩkĩo mũndũ ũgwĩtwo Israel Mbonyi arakiuga akona siri. Asante sana. Nĩ mĩtambo-inĩ ya Kameme Kaũ ka Mũingĩ.